Areta njĩra ya kũnyihanyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ twerekeire mambũra-inĩ ma thigũkũ, SACCO nĩ ciambĩtie kũhingia rĩtana rĩa NTSA rĩa gũthomithia matereba na makanga mao mawatho ma barabara. SACCO ya ũkui wa matatũ ya Matara na ĩrĩa ĩkuagĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie gũthomithia matereba na makanga mao mawatho ma barabara na kũrĩa morĩtio gũkorwo mahingĩtie mawatho maya na magĩe na ũiguano na maabitha borithi matige kũrutithanagia wĩra tarĩ thũ. Magĩe na mũbango na NTSA na Kenya Police nĩgetha matereba rĩrĩa macemania na andũ aya barabara-inĩ makĩruta wĩra wao matige gũkorwo na guoya, makorwo mena ũmĩrĩru, kĩrĩa arorio nĩ kĩrĩa nakĩo, na nĩgetha nao members kana matereba maitũ mahote gũkorwo makomplaĩte mena indo ciothe cia wĩra na marute wĩra mena ũmĩrĩru. Hau ningĩ nĩ macoka matũtarĩria ũhoro wa mĩtino barabara-inĩ nĩ yongererekete mũno, na matũria twĩ ta Matara SACCO na nĩ twamerĩra atĩ nĩ tũgũkorwo ithuĩ tũkĩnyitanĩra na tũkĩmenyerera ũkui-inĩ witũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Gĩchanga nĩ maugĩte atĩ matiganĩire na itua rĩa NTSA rĩa gũcenjio gwa speed governors, makiuga nĩ metereire kuona kana ikaya rĩao rĩa gũcenjio kwa itua rĩrĩ nĩ rĩkũiguo. Ngari ya nina marũa ĩkũbatara gũthiĩ inspection, no mũhaka ũthiĩ na speed governor ĩyo, na he handũ tuonaga tũtiahucicirwo wega thĩinĩ wa itua rĩrĩ. Tũkorio na ithuĩ nĩ tũngĩoririo na tũikare thĩ tũgĩe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũhote either tũmenye kana no tũcenjie kana tũmenye ici ciho cingĩkwo atĩa nĩgetha irute wĩra. Ihinda-inĩ oro rĩu aruti wĩra aya nĩ mendekithĩtie gũcenjio kwa mamwe ma mawatho ma tene ma barabara marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa waki wa imwe cia barabara iria itakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrakora ngari nĩ yahĩngĩcana na mũndũ wa nduthi, mũndũ wa magũrũ ũyũ wĩtagwo pedestrian hagũkĩrĩra ndarĩ na hagũkĩrĩra, ũgakoraga nĩ hagĩa na mĩtino. Ũguo barabara citũ nĩ ingĩhoya ciakwo ũndũ ũngĩ werũ na ithondekwo na njĩra njega, na nĩgetha tũhote gũtwarana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũhote gũpunguza mĩtino ya andũ aya magũthagwo a magũrũ kana andũ a mũithikiri kana andũ a nduthi. Ũguo barabara citũ nĩ ingĩhoya iria citakinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire cimũrĩkwo rĩngĩ na ithondekwo na njĩra njega. Nao maabitha borithi makiuga marĩ cemba kũng'ethanĩra na arĩa megũkorwo magĩkĩrũka mawatho ma barabara makĩria gũtwarithia ngari marĩ arĩu, oro ũndũ ũmwe na arĩa megũkorwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.